Umuthi agukoro ari muthenya wa mwanya kuri DJ Magdi wa Kameme TV na Wahua Karithi uri ukoragwo mwena wa Gicicio TV. Muthenya umuthi makihikania na kwira magukoro hihi magitabania uhiki wao ni uhiki uri ukorwo githii na mbere kanitha-ini wa PCEA Zimmerman. Thutha ucio makoro makirekera mwena wa Ruiru kuria gukorwo na gikeno na ndohio. Ni uhiki ukorwo uri wa mwanya kuona ni wa atangathi eri na aria makoretwo na igweta guku bururi-ini. Ukiririkana aya eri marutaga wira thini wa ma-TV. DJ Magdi uria arutaga wira kuria mwena wa Kameme TV na akoragwo agitukania nyimbo cia kugoca Mwathani, nake Wahu akoragwo kuria mwena wa Gicicio TV kuria akoragwo agitabania tabarira ya breakfast show. Igongona ria mwanya muhihi hota gukorwo gikinyo ni atangathi meguthi guku bururi-ini, na oho ona aini onao na magukorwo hi magikinya mwena ucio. Uhoro uyu urekirirwo mukonde ni DJ Magdi uria urekirire quote muthenya wa Hawaii na kuandika kesho, nao andu matiganite mereumiriri na gukiandika wedding day, ange makimucokeria ngatho ni itacukieru atacokitie ria mwanya hihi ukorwo uri muthenya wa mwanya thini wa muturire wao. Ni igongona hihi twirigirie gukorwo rirene na makiria, na ithu guku gwa Kuroria TV na Kikuyu Trending News tugutigirira ni twakurera maundu mothe maria magukorwo hihi magikihanika muthenya wa umuthi. Koguo thi na mbere guikara guku na ithu kuma guku gwa Kuroria TV tukendithiria the Magdis hihi igongona riega.